Itura riria Muthatari gicigore kia umbunge kia Manyata thiini wa kaunti ya Embu. Turacemana na Agnes Kimani ari mugundari gwake akithaitira mimera na maviu make. Agnes ni gatagatiri ka arimi makiria ma 2,000 aria maratanya kuguneka na tabarira ya mai ya itavwo Muthatari ere kuvuthira mwegano wa ciringi milioni 300 thiini wa itena ria mbere na ciringi milioni 300 itena riria kairi. Arauga wanathengia gukorwo akigiginyana thiini wa urimi wake ndakorete akiona umithio kuona avuthagira kigina kinene gwitiriria mimera yake na kunyuithia maviu make mai. Mangi ningeragia kuvura na gukwethira tondu mugunda wakwa ni mukinyirwo njiri no undu ucio ugakorwo very expensive magakorwo matingivota kuigana. Maundu no atamacio kwa John Mwangi uria wanake ni mwikari wa itura riri. Mwangi akoragwo akimerithia miti ya kwendia pamwe na urethi wa thamaki no urimi uyu wake ndukorete na umithio kuona miti yake ikoretwo ikiuma kumana na wagi wa mai. Ni undu wa riu uguo na gutura mai to at least kwina challenge ya miti na fish pond wana fish pond ni endaga mai mengi muno ukaroria vau mai mari nirakoretwe naruta tuthamaki twa mbere ngieterera twingi riu ni undu wa gutura mai icio ciengi nacio ni irakwire ni undu wa rugari tondu fish pond yagirirwo ni mai kuruka makongererwa. Tabarira ino iria iratanywo kuthira mweri wa kana mwaka muku iratanywo gutethia arimi kuongerera maketha mao pamwe na kwigira mbeca makiria niguo gukirira miturire yao. Riu nitakwa nirethomithia as I wait mangi mau mauke magioka ni ngukorwo aya ngoretwo ni na unjusi na koguo magakorwo mai booster no tondu murimi ndakucaga ngoro wana ukarega guketha no nginya uvande. Ni twambiritie gwika benchmarking niguo tukavota kugia na cooling houses iria ingietereria market yagire tuvote kuthie kwendia indo iria tukavota gukora tugiketha. Tukoretwo kwina project nyingi muno ciambitwe area nyingi muno na tukathikagiriria news ire and all imo tukawitnessaga na itikoretwo ikirika in time ka mabinda maria mavecanitwe. Koguo ni request yakwa on behalf of the kiama kia itavwo Muthatari ati ni mekuvota kurumiriria ma contractor na mafupote kumufandi in time niguo thathote gukora kiriki project yetu. Wana wa andu ethi thiini wa itura riri ni maurite kuhimbiria urimi wa kiriu kuria wa uguo kuvangitwe cukuru cionthe iria ciri thiini wa gicigo giki wanacio ni cigutambirwa mai niguo ciambirire tabarira cia urimi iria ciguitethia kwigira mbeca cia mavothiri ma uthii wa na mbere. Cukuru nyingi cietu ni underfunded na itie na mbia especially our primary schools in a lot of problems capitation indiregana koguo murandi uratethia kinyagia institutions na institution ile irenda kulima mai na mboga ciao mai na makandamia mao mai na kawa kao you benefit wa youth ni magakorwo mai wira ari ucio voti wa kulima na mundu amuva wira ucio wa kulima mwana ucio ndagatinda akithie tauni nundu akavotaga kuona mbeca aiku gicagi. Wanathengia wagi wa mai thiini wa itura riri arimi aya makorete makigiginyana niguo kugacira urimiri wao no kwambira gwa tabarira no kuringana nao ni kumavete mwivoko wa kutherema makiria. Inooro TV kumetura riria Muthatari kaunti ya Embu. Betagwa Peter Mungai.